mĩrĩre mĩega ũgima wa mwĩrĩ kana rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩruo WHO na nginya honge itiganĩte cia mabũrũri matiganĩte nĩcirĩka kũrekereria ndũmĩrĩri na ikiuga atĩ thĩinĩ wa andũ kana thĩ yothe ũngĩrora mũingĩ wothe wa thĩ ũmwe harĩ atatũ ena thĩna wa ũritũ mũkĩru nĩguo twĩtagwo na gĩthũngũ obesity. Obesity nĩ cokaga ĩgacũngĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩrimũ na ũhoro wa mwĩrĩ ũrĩa ũkagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikara. Nĩtũkwarĩrĩria twĩyũrie kana hihi obesity nĩ ĩrarehwo nĩ irio tũrarĩa kana nĩ mĩrĩre itũ mĩũru kana nĩkĩ tũtareka na nĩ tũtwagĩrĩire gwĩka. Wĩkorwo na kĩũria tondũ thĩinĩ wa studio tena ndagĩtarĩ Rose John nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩrĩre mĩega no ũtũme kĩũria gĩaku namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288. Ndagĩtarĩ twĩna ndagĩka nini mũno kũu tũgũthiĩ ihenya ũhana atĩa kumere twĩrĩgaine gũtina ũru ũrĩ okuo tũrĩ okuo wega na no tũrarigitana na no mũrathomithia andũ ũhoro wa mĩrĩre mĩega no tũrathomithia ũhoro wa mĩrĩre mĩega tondũ mũndũ nĩ kĩrĩa arĩaga nĩ wanjĩrĩire atĩ ũngĩaga no ũrĩe irio ituĩke irio nĩcio ndawa ciaku kana ũnyue ndawa ituĩke nĩcio irio thaũrĩra message kĩrĩa slogan ĩyo no ũhũthĩre irio ta ndawa no njuga ndũngĩhũthĩra ndawa ta irio tuga let your food be your medicine and your medicine be your food irio ũrarĩa o mũthenya rĩ medicine nĩ kĩndũ kĩrarehera ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa system yaku rĩrĩa ũrahũthĩra kana irio njuga nĩ information na nĩ irio nĩ kĩndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩgathondeka kĩndũ gĩtagwo body defensive mechanism kana respond very positively to body defensive mechanism. Body defensive mechanism nĩ hinya wa mwĩrĩ wa kũrũa na mĩrimũ nĩguo koguo irio ciagĩrĩire gũteithĩrĩria na gwĩkĩra hinya ũyũ wa mwĩrĩ wa kũrũa na mĩrimũ. Nĩtũkũranagia na Kamau rũcinĩ atĩrĩrĩ ndawa ciumaga kũ ndawa iria ciothe kana nĩ ndawa heo thibitarĩ kana waheo ya mĩtĩ ciothe ciumaga kũ ndawa nyingĩ thĩinĩ wa thibitarĩ imwe nĩ ciumaga thĩinĩ wa mĩtĩ maka extract chemical compound oria gwiraga rĩrĩa tũraria ũhoro wa irio nĩ ndawa rĩ tũtiugaga irio nĩ ndawa tũroga chemical compound thĩinĩ wa irio icio noguo the scientist mekaga rĩrĩa marenda ku invent ndawa mathiaga makoya mũtĩ makarora the chemical compound ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria mũndũ for example like aspirin megũthima extract from willow tree makarora chemical compound ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria makaruta makathondeka ndawa so ndawa cia kĩmerera nicio cianyuagwo kamũira ndawa ici ingĩ ciũkĩte utiganu wa ndawa icio tondũ nĩtũroka mũhoro wa mĩrĩre na nginya kĩndũ gĩothe tũngĩkorwo tukĩarĩria mũthenya tũgũteng'era mũno utiganu wa ndawa ya kĩmerera na ndawa ya ĩno tugaga ya mbũrũgũtũ na kĩrĩa na syrup nĩkĩ utiganu nĩ rĩrĩ ndawa cia thibitarĩ rĩ nĩ patent ndio tukuga tena gĩkũyũ nĩ njĩkĩrĩre nĩ ciĩna rĩtwa nĩ patent no ndũngĩ patent herbs you cannot ndũngĩ patent herbs na nĩkĩo andũ arĩa mainventire ndawa ma extract chemical compound kuma kwĩ mũtĩ maka patent but ndũngĩ patent thabai ndũngĩ patent mwarubaini ndũngĩ patent garlic no tondũ icio nĩ part ya irio na nĩ part ya ndawa cia kĩmerera so that is the difference ndũngĩ patent ndawa cia kĩmerera no scientist nĩ moete chemicals maka patent igatuĩka ndawa nekaheo rĩtwa nĩ tũkĩ ũhoro wa mĩrĩre kũratuĩka ũgima wa mwĩrĩ wa thĩ wothe ũraiga atĩ thĩinĩ wa andũ atatũ harĩ mũndũ ũmwe harĩ atatũ ĩyo nĩ more than 30% nĩ atĩ mena ũritũ mũkĩru nĩguo ĩtagwo na gĩthũngũ obesity nĩ kĩ kwanja na njĩra nguhĩ obesity nĩ kuga wĩna thĩna wa insulin. That is the fact. Insulin ni hormone thĩinĩ wa mwĩrĩ wĩna excess insulin thĩinĩ wa system na nĩkĩo ũratuĩka obese na insulin ĩyo rĩ rĩu nĩho irio irokĩrĩra iratrigwo nĩ irio ũrĩaga every day. Obesity ti ũritũ mũkĩru nĩ ũritũ mũkĩru nĩgetha mũndũ amenye na mũndũ mũhĩnju ena thĩna ũrĩkũ tondũ kwĩna opposite ya mũndũ mũhĩnju biũ na mũndũ mũtungu kwĩ mũndũ mũhĩnju no nĩ obese thĩinĩ ena cholesterol nona aingĩ nĩ mokaga makanjĩra ndagĩtarĩ nĩwona ũguo hana ndũrĩte treatĩtwo cholesterol na ndĩrĩ yathira atĩ cholesterol yake rĩ ĩrakũti thĩinĩ wa organs ta mũndũ wĩna fatty liver nĩ ini ĩkũtĩte maguta mũndũ wĩna atherosclerosis kĩrĩa thĩinĩ wa mĩkiha yake rĩ nĩyo ĩna maguta kana igũrũ wa mĩkiha nginya igakundera so ũgakora mũndũ ũcio rero ena cholesterol koguo obesity no ĩkorwo ĩna na thĩinĩ na nanja no ĩkorwo ĩna na thĩinĩ na bado na nja mũndũ angĩoka wa mbere nĩgetha ũmenye na obesity nĩgetha tarũ mũndũ ũratwĩrorera angĩmenya atĩ na obesity kĩndũ kĩa mbere wĩna ũritũ makĩria ona nguo ciaku ũrathiĩ ũkĩongagĩrĩra then ũritũ nĩ tũthimaga hamwe na ũraihu wa mũndũ
nona twathima horaihu wa mundu tukarora BMI tukamenya riu tukakakirate tukona urito waku uri wagiriro gukorwo naguo so ungikorwo na urito makiria ni tugukwira haha wina urito makiria on a part of from kwina mundu ngimwona ugo na ndugiciria na urito no angikinya kiro ri ni ukone na urito makiria no akioneka ndari na urito so thini wa nutrition tutiroraga symptoms ati urito uyu urito kuguithia atia turoraga gitumi gia kurehe urito gitumi gia kurehe urito uyu na gitumi gia kurehe urito uyu ni irio na andu ingi ni mathiete thini wa mageka research thini wa social media meka research ri mundu akaigwa urero ni uyu ndukaria giki ukerwo ni uyu ndukaria giki ukerwo ni uyu riu nginya andu magatukanirwo so ria twari cukuru ni twathomaga uhoro wa mithemba ya irio no ria iteithagia mundu thini wa guthondeka kana ku reverse kana guteithiria ku reverse murimu njiraga mwiroreri kana muthikiriria atiriri ndungi supplement irio na dawa cia thibitari kogo wina dawa cia thibitari ndungi ate ni ngutiga ici nigetha ndie irio no ukombainaga hamwe nigetha irio enhance nourish mwiri igakuhe irio iria ciagiriire nigetha uthi ugitigaga dawa ukahora tondu ndagĩtarĩ no gukwira ni uraigua wega riu tigana na dawa no ndungi supplement dawa na irio no so maita maingi uthia ku mundu akwira atiri tigana dawa ici irio ici which is very wrong so twina irio mithemba mingi muno na irio nicio cirehaga urito thini wa mwiri nundu wa kurehe kindu gitagwo insulin resistance tau twina irio twitaga low carb diet yokire nundu riria scientists mekire research monire ati carbohydrates githiji agikorwo kwina kindu kirarehe urito thaici ni carbohydrates ni irio die tugucitate na gikuyu ni irio cirarire na mitu carbohydrate ni irio irarire na mitu na irio cirarire na mitu ri I'm not talking about complex carbohydrates ndari ohoro wa simple carbohydrates nitaire ta mutu wa ngima refined ni twetaga simple carbohydrates michere mutu wa duka wa bagiti wa bagiti wa shafashi michere indo iria turiaga rucini cereals turiaga rucini ni processed so they are simple carbohydrates so madathi twina keki twina mithiguiti twina pastas icio ciothe icio ni simple carbohydrates na ici simple carbohydrates washiria shikoraga for more insulin kugatiriri hormones ikarutwo kuma pancreas-ini nigetha hote ku balance tondu more carbohydrates kana simple carbohydrates iconvertagwo ni mwiri shukari gatuika shukari naguo shukari ri wa convertwo ni mwiri gatuika maguta nikio mundu athia na mbere kuneneha tau ni yaga ngerekano na ngari ugikorwo na ngari ri ngari yaku ya goro ri tuge ngari ikiritie milioni 40 ri ndungitwara petrol station yo yothe kumihe maguta okorwo very specific ni kuratwara tondu ngienda ngari yaku ikiro maguta matukanitio you see kana maguta mena thina so maita maingi twaraga haria yagiriire nigetha ngari ino ndigathuke second thing ngari ni koragwo yakitwo ina itangi riri riagirwo kuwa capacity ya lita ciganona ungikira ngari iyo maguta ucoke ukirie maguta macio meko spill outside mekoje goitika na haria ukinyite hatendere na haria ngari yaku iriki atia na maguta maya maitikite na ni very dangerous ni maguta magiripuka anytime magicamania na mwaki ni magiripuka na machine so the same thing na mirire irio riaga o muthenya ri mwiri waku ni kindu kia goro muno na irio turiaga o muthenya cina uhoti wa kuingira ginya kindu twitaga DNA thini wa DNA na igacenjia ginya information ya DNA ukerwo ni ndagĩtarĩ you have genetic disease ni kuatiri thini wa kwanyu mwina thina wa kunora kana mwina thina wa kuongerera uritu so irio cina uhoti wa guthie ginya thini wa DNA cingire thini wa DNA igacenjia that information na ekeheria horo wa gutuika wewe muritu thini wa family yanyu we ugacenjia no DNA no ikorwo ina thina wa kurituha kwanyu muri akurituha no irio uraria ri nicio ciratriga ngani iyo riu kambiria gwika atia kuneneha so nikio twaragia uhoro atiriri the body defensive mechanism cino hoti wa gucenjia information iri nundu wa irio ihuthagira irio gucenjia information kogo korwo kwanyu muri andu akunora ungihuthira carbohydrates na njaragia muno tari mundu wina shukari mundu wina pressure mundu wina urito kiro
nĩ nyingĩ wĩna ũritũ mũndũ wĩna thĩna wa kidney agĩrĩirwo kũnyihia carbohydrates kana gwĩthema carbohydrates. Taru ino nĩ kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ arutaga na tũtamba gũkinya kĩrĩa tũrarĩa rĩ nĩ twagĩrĩirwo kwamba gũkorwo nginya na routine ya mathaa marĩa tũrarĩa kana mahinda marĩa tũrarĩa. Exactly. Taru njuga atĩrĩrĩ kwĩna ateng'eri kwĩna andũ a kũhũra mĩbira na kĩ andũ acio nĩ very active na kwĩna mũndũ rutaga wĩra mũritũ akahũthĩra ta andũ a mjengo marutaga wĩra mũritũ mũno tũtingĩmahanania na mũndũ ũrĩa wĩ ofici no ũkoraga maita maingĩ andũ acio mararuta wĩra mũritũ ti arwaru taya me ofici na no mararĩa taru tondũ njikarĩte na andũ a mjengo rĩ taru andũ a mjengo twathiaga tũkarĩa rĩrĩ twĩ mjengo tũrĩa tũkarĩa boco na itirĩ na maguta maingĩ ona wathikĩrĩria tũmaguta nĩtwagũikĩrio na cabaci na ugakarĩa rũcinĩ ukanyua thaa 4 mũkareherwo gacũrũ na cabaci igĩrĩ mũkarĩa thaa 7 hũtĩte ona ndũrĩ kĩndũ nda ndĩ hũtu athi harĩa ũkarĩa tũcabaci twĩrĩ kana na ngima na tũboco ikinya thaa 10 ndũrĩ kĩndũ nda na mũcoke kũrĩa mũriuma kuma mũjengo nginya harĩa stage ĩrĩ nĩ ta kilomita 3 nĩkuo tondũ we say calories in calories out. Calories nĩ irio icio warĩa na nĩ ũracihũthĩra nĩ ũracina nĩ ta ngari ũgĩkĩra maguta na wĩkĩre parking rĩ maguta macio nĩ mekũhũthĩka aca koguo wĩkĩra ngari maguta nĩgetha icine engine nĩgetha engine ihote kũrun the same thing na mwĩrĩ wĩkĩra irio wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ active na maita maingĩ ona andũ aya a gũteng'era kana andũ aya kũrĩa irio ici junk food ona angĩkorwo nĩ arateng'era kana nĩ areka atĩ agĩrĩirwo ona angĩkorwo nĩ kũrĩa bado akorwo very specific nĩ tondũ wonaga mũndũ ũyũ ũkorwo nĩ mũteng'eri nĩ ũndũ wa kũrĩa more of junk food akoneka nĩ mũnini no amũrora nĩ mũkũrũ nĩ tondũ wa kĩ yes nĩ ara burn calories no irio ici ararĩa rĩ ndarongerera irio ciramũhe muoyo nginya ngothi-inĩ yake irio cina muoyo na nĩho tũroka irio twĩtaga vegan vegan nĩ irio cia mũgũnda hatarĩ irio cia nyamu tuoka kwĩ Mediterranean diet nayo nĩ irio iria andũ marĩaga no ũkanyihia protein especially kuma kwĩ animals rĩu mũndũ athiĩ internet nĩ onaga kwĩna paleo diet akarigwo paleo diet nĩ ĩrĩkũ Mediterranean nĩ ĩrĩkũ vegan nĩ ĩrĩkũ low carb nĩ ĩrĩkũ irio ici ciothe cina similarities imwe thĩinĩ wacio paleo diet mũndũ ndarĩaga cereals na ndũnyuaga iria ndũnyuaga anything that has dairy ndũnyuaga na irio icio nĩ njega mũno na nda especially mũndũ wĩna thĩna wa nda irio ta icio imũteithagia mũno tondũ cereals na kĩrĩa na iria nĩ irehaga thĩna wa microbiome thĩinĩ wa nda yaku kana ika imbalance probiotics thĩinĩ wa your system irio cia Mediterranean nĩ njega bado nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ nĩ ũnyihĩtie protein excess protein is tũramĩona thĩinĩ wa kidney twĩna irio twĩtaga vegan is very very effective nĩ ũndũ wa kĩ nĩ tondũ irio twĩtaga vegan diet nĩ irio cia mũgũnda na maita maingĩ nĩ irĩagwo ci njĩthĩ na irio icio rĩ cina vitamins and minerals kĩndũ kĩngĩ irio icio cina different colors thĩinĩ wa irio icio so twĩna irio twĩtaga low carbs nake nĩ mũndũ ũnyihagia carbohydrates na arĩa carbohydrates arĩaga whole meal carbohydrates nĩ kuga atĩrĩrĩ irio icio citinarutwo mũgũnda ciatwarwo factory ciarutwo irio ciongererwo hau niho ithũkagĩra so tũrora irio ici mĩthemba ĩna ya irio ici rĩ similarities yacio nĩ kĩ irio ici nyingĩ the main factor ni vegetables cina fruits cina nuts na nuts nĩyo tũroka ũhoro wa maguta cina nuts cina kĩndũ gĩtagwo colors na cina fiber so irio icio cina indo ta icio nĩ irio ici ciothe tũrora similarities ya irio ici nĩkĩ kĩratũma kĩhote gũteithia mũrwaru nĩkĩ kĩratũma kĩhote kũgũithia kiro nĩkĩ kĩratũma warĩa cukari ũgwe nĩkĩ kĩratũma warĩa pressure ĩgwe nĩkĩ kĩratũma waga reverse kidney disease reverse liver disease reverse skin disease nĩkĩ kĩratũma the main factor nĩ gũkorwo irio ici cina mboga nyingĩ cina matunda na matunda maita maingĩ nĩ low in fructose fructose nĩ kuga atĩrĩrĩ cukari wa matunda tondũ irio nyingĩ cukari nĩ cukari ũngĩrĩa marigũ na ũrĩe mananathi mena cukari mũingĩ mũno koguo wĩna cukari nĩ ũkũhaica wĩna pressure nĩ ĩkũhaica so tugaga tũhũthĩre matunda marĩa mena low fructose low fructose nĩ kuga atĩa nĩ ta matunda ta berries blueberries raspberry bilberries cranberries icio cina shukari munini na strawberry cina shukari munini twina kiwi twina apples twina pomegranate twina dragon fruit tarau dragon fruit ni rahujio muno twina thorn melon twina popo icio ni irio itari na shukari muingi koguo wina thina wa uritu
wina thina wa pressure, wina thina wa shukari, wina thina wa insulin resistance. Na kuna mundu ukoragwo na thina wa insulin resistance akaga kuohada. Na maheagwo dawa cia shukari. Nigetha mahote kuohada. Insulin resistance ikarehe kindu gitagwo PCOS. PCOS igathinia mutumia uria kwaga kuohada. Na thina niki ni insulin resistance. Insulin resistance iraumanira ku nundu wa irio, and especially processed carbohydrates, processed sugar, junk foods. Junk foods ni irio iria irayo ikarugo igatheruka. Ikio magutaine. Na cikio magutaine gacoka ikarutwo hau igapakwo. Na nigetha cikoro na kindu gitagwo shelf life. Cikare nigetha ciote kwendio matuko maingi cia guthuka. Igekirwo chemicals, preservative food colors, ati ukireirio kana mwana akiria kindu ukona ena rangi. Na rangi ucio ndireuria atiriri, rangi uyu ni vitamins and minerals. Scientists, they invented kana andu aria mathondekaga irio nigetha ciote kugurwo maroraga kindu gitagwo taste, the taste of food. Magathondeka kindu kina kindu gitagwo bewitching taste. Bewitching taste ni kuga atiriri, wari ndathi handu atiga kuria, wari kindu wagura nduka-ini kina packet ndugatiga iri gwitaga ogwo tondu ni stimulate your taste buds. But kire kiragwita ri ti minerals and vitamins. Food is not addictive. Irio ti addictive. No ngire kindu gikuhe addiction, that is not food, it's a drug. Nuona? So that is why we say mirimu mingi iria twinayo kihumo twaragia horo wa preventive measures. Tutiaragia horo wa curative measures. Preventive measures. Woka gwitu ritweyaga 1.5 hours gukuruta kuigira riko riaku gukwira atiriri kuu riko-ini riaku ri niko kwina thina. Otore wikiraga ngari maguta na igacina kana wathie thini wa petrol station wekira ngari maguta ndwikiraga ngari engine yoni wamba kuhoria engine nigetha wikire ngari mau nigetha wikire ngari maguta. The same thing ungikira irio da mwire tigaga gucina irio gucinaga riria utauma na irio ikambiriria kuria irio ici wekira. So every time from January 1 to December 31st we no kuri uriaga na nduraria quality food oria tugire maguta ngari yaku ya goro ndungikira maguta ma raithi ugukira maguta quality maguta mega. The same thing na mwiri. Haya ndagitari ndirwo ni mundu atiri na kurike turarikia mathaa maitu muthe twacererwo kidogo na nduka na ndiri gwita ringi turikie mahoro uhoro wa riri uhoro wa ugima mwega wa mwiri ri ati iriririe go ni andara makona sukari. Ati ungithiore diet iririagwo ni mundu wina sukari kana mundu wina diet yahetwo ni ndagitari acio cirio mundu agire kuria atari murwaru. Tuga prevention is better than cure. Kurigiriria ni kwagukira kuhonia. Njirogia mundu atiriri urenda kuria brown warwara sukari niki, urenda kuria green warwara sukari niki, wagirirwo kurigiriria. Koguo ndagitari arera murwaru uyu atiriri nundu wa kuriaga irio ici cia white ri nikio wina sukari, nundu wa kuriaga irio ici cia white ri nikio pressure iguru, nundu wa kuriaga irio ici cia white ri nikio wina cancer, nundu wa kuria irio ici cia white ri nikio wina uritu nikio arakwira ogwo. Koguo handu tweterere nginya turware nikio twaragia horo wa preventive measures kurigiriria uka gwitu tukurutaga giki na giki nikio rariaga nikio kiratuma wiki atia urware otangari wikirite maguta moru ungitwara kwa mechanic akwiraga engine ino yothe no moka tumihingure no moka tuthambie nigetha ru twikire maguta maria magirire nigetha ngari function uria kwagirire. The same thing woka gwitu no moka turute giko kiu turite urite, then after that tukurehe the other side tukwira atiriri wina shukari rucini ukira angikorwo wi vegan tutire thina. There are people who are vegan. Vegan ni kuga atiri mundu ndia kwenda irio ciromana na nyamu, that's okay, twakwikira miri neyo. Haya mundu uyu ri ni arenda kuria nyama tukamwikira miri ya nyama no nyama ici ri ekuria atia na ekuria thaa cigana nikunjuritie kiuria mundu ekuria atia na ekuria thaa cigana. Riu kwina irio tukwiraga ukuria utuku mathaa ma hwaini ti utuku mathaa ma hwaini kwina irio cia ranji na kwina irio cia rucini na rucini tugaga atiriri ni wega kwambiria na protein. Na thina ungi munene ni ati wera murwaru atiriri thiuri kina na kina kana ria oats ria berries ria kina ria githeri akuragia atiriri nguri atia andu ingi matiwe kuruga tondu irio nyingi ciikiragwo nyama nigetha cigie taste. Koguo oka gwitu bado no tumarutaga kuruga okuruga irio ici atia nigetha cikuhe taste na nikio twikiraga herbal spices. Herbal spices ni turmeric, ni ginger,
Now ririkane turmeric na curcumin. The chemical compound in turmeric is curcumin. The chemical compound thĩinĩ wa garlic ni allicin. The chemical compound thĩinĩ wa red cabbage tugaga ni anthocyanins. The chemical compound thĩinĩ wa green tea ni catechins iria iteithagia mũndũ. The chemical compound ni njaragia ũhoro wa dark chocolate na ni iteithagia mũno kwanza na magnesium. Dark chocolate is very high in magnesium. Andũ arĩa magĩaga kĩmũng'a, dark chocolate na kĩndũ gĩtagwo Himalayan pink salts. Nĩ ire kĩndũ gĩtagwo magnesium. Haya, irio citu tukuruga atĩa tarũ rũcinĩ tatuhe mũgũrũ kia turarikia ina tarũ mũndũ mũthenya ta ũmũthĩ nĩ kĩangĩrĩa kuma rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ na mathaa marĩkũ? Mũndũ tararĩa nyama nĩ gũkĩra arĩe gĩtheri. Ambe anyue green tea kana ndimũ kana ginger kana indo iria tunyuaga kĩroko like turmeric. Cũrũ nĩ mwega no nĩ cũrũ hana atĩa tondũ cũrũ nĩ carbohydrates waĩkĩra mũtu nĩ carbohydrates peke yake warĩa so tũrĩaga gĩtheri na nyeni rũcinĩ. Haya he mũndũ kũrĩa matumbĩ it's okay no matumbĩ ma kienyeji nĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũrĩa matumbĩ mana nginya 6 per day. Mũndũrũme? Yes. Na nĩ ma kienyeji kana ma kienyeji? Warĩa matumbĩ ũkarĩa na mboga wanyita Kare rũcinĩ matumbĩ na mboga. Ranji ya kinya rĩ. Hanini njoke thutha hanini. Itumbĩ nĩ therũkie kana ngarange? No therũkie, no ukarange, no wakaranga unyihie maguta. Na ningĩ nĩ maguta marĩkũ ũrakaranga namo. Okay. That's another factor. Ko kaba gũtherũkia wambe weherere mathĩna. Wambe weherere mathĩna nĩ kaba gũtherũkia. So rũcinĩ warĩa matumbĩ maku na nyeni steamed rĩ kana na matunda rĩ. Thaa 7 rĩ ni ũkũrĩa kĩ kĩndũ gĩtagwo ngima. Na warĩa ngima rĩ ni ya mũtu wa gũthĩ, ni ya mũtu wa gũthĩa, na mũtu wa gũthĩa no wongerere ũgĩmbĩ. Nigetha unyihanyihie white utuke na brown wekira mbembe na ũgĩmbĩ nigetha igũteithie na ũrĩe na nyeni na bado no uthondeke smoothie. Ũrĩa irio ici no nyua cup of smoothie. Smoothie ni ku blend mboga njĩthĩ na matunda na avocado. Ni twari ũhoro wa avocado no wa healthy fats. Twina avocado, twina nuts na twina coconut. They give us very healthy na twina olive oil. Icio ni maguta iria twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Dina nĩ njaragia ũhoro wa andũ mena mĩaka 40 gũthĩ na igũrũ. Ũtukũ tiga kũrĩa irio. Ria boga steamed, kana unywe smoothie, kana unywe a glass of juice, extracted juice. Hwaini mundu othe wina miaka 40 and above. We reduce intake of carbohydrates as much as possible. No nywe yogurt hwaini utuko. Plain yogurt. Ukanywe yogurt, tondu yogurt nyingi ni food color, preservative na shukari. Koguo plain yogurt ni njega tondu na shukari. Wanyita na ukoraga yogurt rimwe no ikore na shukari tushiko tu tandatu twa shukari na ni wona ni withamire shukari uria wa gwikira irio-ini ni withamire carbohydrates no ni urakora thini wayo wa yogurt koguo njugaga yogurt ni njega ukinywa a plain yogurt. Thank you. Mathaa maitu ni mathira he namba yaku ndagĩtarĩ he namba na ni tugucoka ringi bado no ngũgwĩta mũthenya ũngĩ ni ũndũ wa rĩ no na maũndũ mamegie ũhoro wa ũritũ no maragia andũ aingĩ mũno mũndũ akarigwo atĩrĩ ngerithie gũtiga ũritũ ngereria kũnyihia ũritũ na ndũratiga. Thank you. Namba ciakwa cia thimũ ni 0723 390 411. Micokere ringi 0723 390 411 na twithini wa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Adams Natural Health Center. Mathi haria nimekugora Adams Natural Health Center niguo Facebook. Namba cia thimũ 0723 390 411. Dr. Rose John. Thank you muno ndagĩtarĩ. Tukoragĩrio ũhoro wa ũritũ he mũndũ aiga matumbĩ mane maingĩ mũno mũndũ agĩkĩrĩa matandatũ o mweri megũkawa nĩ 80 nĩ maingĩ mũno no igua atĩ mwĩrĩ waku no ũrabatara ona ngari ndũtaraga maguta marĩa wekĩra mũthenya ũmwe matumbĩ mati convertagwo into fats. Asha it's a chain of amino acid. Kĩndũ kĩrĩa convertagwo tu maguta ni carbohydrates. Yes koguo rĩmwe mũndũ athiaga akaiga ngũthĩra rĩu na wĩnjĩkĩre kachumbari nĩ top. It's okay. Thank you. Hau nĩ hega mũno ndagĩtarĩ tondũ niĩ nyendete tũmatumbĩ tũitũ harĩa mũndũ athiaga ngũthira meri Brenda ni njoni ya gũthatũna katũrĩkĩria hau nigetha Brenda ni acoke aere mũndũ gwĩtwo wa ihũra kahinda gake gake mũrĩ gakinya handũ-inĩ ha Inoro rũcinĩ tukorana Kamau wa Kang'ethe handũ-inĩ ha timu yothe Inoro rũcinĩ tugakwĩra thank you very much nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ ni ngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa 3. Good morning.